na thingira wa iregi aigete angikoro kuri na matura mangi mari na thingira wa iregi gutire kigiria o giothe gia kugiria thingira wa iregi gwako kaunti-ini ya Meru. President aritio hindi ya gukungwira miaka 60 ya thukuru wa thekondarĩ kaunti-ini ya Meru kuria ahithuririe mweke uyu kwiyumiria na kunyururia aria makoretwo magikararia muhinga wa thingira wa iregi kaunti-ini. President agiukirira ang'ethaniri ake aria makoretwo makimuria ciuria ciigie thabarĩ ciake mena itiganite guku bũrũri-inĩ, akiuga kuona ari na mibango igie ukuria wa guku bũrũri-inĩ. Hapa hatutaki stories za fitina, hatutaki stories za hapa. Mimi nasikia kuna wengine wanapinga tujenge hapa, si ndio? Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala mahali pengine? Si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana, ama namna gani? Tuendelee si namna hiyo na tujenge taifa letu si namna hiyo? Mimi nimeshangaa sana, kuna watu wengi sijui wananiuliza maswali ati mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si, na kama mko na shida kubwa ulizeni Roni. Huyu Roni hapa, huyu Roni hapa, Roni Gitonga amekuwa hapa, kijana wa hii shule, amejibu hiyo watu, hata sina ya kuongeza. Rita oringi President Ruto neranire ati thirikari yake ni gwaka ndaraca iria ciugagira nithi iria iri muhaka-ini wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Akiariria muingi matura-ini aigete thirikari yake iri na ciringi bilioni 7 cigete keheri-ini cia kumiaka. Riri ti rita ria mbere, ria kana ona kana ria 10. President eranire thengia ya ciiraniro ndiri yako. Si Nithi Bridge imetusumbua miaka yote. Mimi nimeamua ya kwamba wale watu waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha. Hakuna tena mtu atakufa pale. Tuna mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee niunganishe stima, nijenge Meru Bridge, nijenge hospitali level 6 Meru, nijenge hospitali ya Nyambene. Ni kazi jameni, tuendelee na kazi. Meru hoye! Muthikabu muteithiriria wa diocese ya Nairobi kanitha-ini wa Catholic Obed Muriugi ni oritie thirikari itige kuoyohia a Kenya na utheri wa mihuni iria irahu. Oho kanitha ni oritie thirikari guthikiriria andu ethi aria maretha kihoto na kuhinyiriria thirikari igukinyaniria maundu maria yeranire. Mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikunga wa Kariuki ari na uhoro uyu ona makiria. Hindi ya ukungwiri wa miaka 20 ya witikia parish-ini ya Kikuyu nikuo muthikabu muteithiriria wa diocese ya Nairobi Obed Muriugi Karofia akomithetie uhuthiri wa mihuni iria irahuthirwo kuguoyohia Kenya. Goons ni kama waweka uoga na hofu. What is terrorism? Terrorism are those people who cause terror. Kwa hivyo siongei na viongozi, naongea na ninyi ambao mmeketi hapa. Do not allow yourselves to be used. Not allow yourselves to be used. Kuringana na kanitha, thirikari irahuthira mihuni iria irahuananio bururi no wikore hatika-ini ya utoi na uhaguku wa ugitiri, wikore hatika-ini ya utoi na uhaguku wa ugitiri utangihota kugiririka. Kwa sababu wakati ambapo unapewa yako kidogo, unakuja kufanya mtu aumie, kumwaga damu, wengine kuuawa, kuharibu mali ya watu. Huo ni Ukristo kweli? Besides not being Christianity, hata si ubinadamu. Let us have some decency for civilized.
Mwena-inĩ wake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akĩũria thirikari gũthikĩrĩria mbeũ nyinyi na kũhingia maũndũ marĩa marathing'ĩrĩrio mekwo, kuona no mahoteteke handũ ha kũmahingĩra matũ na kũmehũgũrĩra. A very big risk if we do not reinvent this generation, because wakati walitoa sauti yao kuuliza tunafaa kujibu kama sisi viongozi ambao na kukimbizwa na maji. That is not how, as a liberal democratic nation ambayo tunataka kwenda mbele, we should answer our young people. Kanitha ũyũ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene kĩwĩtĩkia na kũhota kũgarũra ũthiũ wa Kikuyu, kuona atongoria nĩ mahotete kũhũthĩra etĩkia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We have completed the level 4 hospital here in Thogoto in Kikuyu. We have started to build our level 3 hospital here in Getaru, only that we have faced a lot of challenge because wale watu walikuwa wanaiba shamba hapo bado wanakimbia kotini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ igĩte nĩ kũingĩrĩra na kwenderia guoya nyũmba cia mohoro ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa AIC Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria aya maigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩingĩrĩra kambuni ta The Standard, makiuga ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia wĩyathi na wandĩki wa mohoro hamwe na kwenda kiumia a Kenya kĩrĩa makoragwo mahetwo ya gũkorwo mena wĩyathi wa kwa guaranteed under the constitution. Na hakuna sasa, it is not possible in Kenya to threaten the media. Haiwezekani. I mean, it is an exercise in, I would even add an adjective, it's an exercise in absolute futility. In fact, very absurd. Kwa hivyo, waandishi wetu wa magazeti wajue haki zenu za kikatiba zitazingatiwa vilivyo na serikali ambayo inakuja. Kwanza lazima serikali ikubali tujue ukweli wa wale waliouawa na pia tujue familia. Lakini tunasema sio pesa tu wanahitaji, zile familia pia zinahitaji haki. Wale askari polisi waliotumia risasi na bunduki kuwaua wafikishwe mahakamani na wachukuliwe hatua ya kisheria. Now you are interfering with the freedom of the media kwa sababu ya kuandika tu. Si usome kama yale ambayo yameandikwa pale hukubaliani nayo, si utatoa yako na yataandikwa na wale media. It's for that reason that we feel maybe the country is taking a very na inahitaji maombi. Now you will not even aggress upon the rights of others like Mheshimiwa Gachagua. I can assure you, ukimshika hivi, umeshika Seki, umenishika, umeshika Wamalo, umeshika Mheshimiwa Democratic Party leader. You touch Fred Matiang'i, umemtouch JB Muturi. Jaribu umshike yeyote yule, hawa viongozi. Nataka mjue kwamba sisi tumeamua tutajitahidi hivyo, tushikamane kwa sababu ya future. Musalia Mudavadi marina minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen maigĩte thirikari nĩ kũng'athanĩra na nyanake iria iracũngĩrĩria ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Makĩaria marĩ matũũra-inĩ ngũrani igongona-inĩ rĩa kiumia, atongoria maraiga nyanake ici irarĩ na nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Murkomen akiuga ũrĩa mang'ethanĩire nacio na gũthatia mĩrũrũngano ya Gen Z aramithi nimehotorete gucihukia ona kaimana. Karithi wa Njenga ni gũtũharĩrĩirie ũhoro ũyũ ona makĩria. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akiaria thutha wa igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Redeemed gũkũ Nairobi, amagarĩtio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe bũrũri ugĩte thirikari gũtirĩ mũndũ ĩkũiguĩra tha anyitwo na mahĩtia ma kũrĩha. Anybody is found, he'll be looked at as an individual culpable for his own transgression.
but there's no government policy. Nĩ gũthiĩ na mbere kũgitĩra muoyo wa Mũkenya o wothe, agĩkenerera atĩ gũtirĩ muoyo worire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ĩna. And this is what we always say, that we shall protect the right of every individual to protest, to petition, to picket, but we want it in a peaceful way. Agĩkĩra mwena wa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩerĩire Akenya atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũhoro wa nyanake Na ma-DIGs wote wao wanafanya kazi na sisi kwa pamoja. Murkomen akinyĩrĩria atĩ nyanake ici nĩ cia atongoria a mũng'ethanĩro. Goons being led by Rigathi Gachagua cannot bring problems in our country. I want to promise you. Mũniesi rukiuga nĩ rũrathi na mbere gũthuthuria atongoria hamwe na ateti na kuga gũtirĩ ũkũiguĩrwo tha akorwo na mahĩtia arĩ hamwe na gũtunywo mweke wa kũrũgama ithurano-inĩ ciũkĩte. We are in the office, we've been doing induction, getting to understand the environment, the political terrain, but I can tell you we are now better informed as to what we are supposed to do. Way forward, like your affiliation, we will take decisive action by investigating so that we have the facts and work with other agencies. Ngĩribotera Inooro TV, Getoka Reithi, Wajega. Ngatho amaine kiu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩmorĩtie arũmĩrĩri a kĩama kĩu makahe thirikari ya Ruto kanya kangĩ. Oho ngwatanĩro ya aruti wĩra matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Francis Atwoli nĩmorĩtie aikari a Shinyalu kuoya kura nĩguo makahũrĩra Ruto kura na kũmũcokia. Itakuwa na 4 million registered voters, so we are going to be 4 million strong. Ikifika mwaka wa 2027 we want to determine the president of William Samuel Ruto. Na mwaka wa 2032 nataka sauti. Mwaka wa 2032 na sisi sasa hakuna mambo ya opposition. Sisi na ODM tumemalizana nayo. Sisi tunaingia serikali. We are in the broad-based government. We are going to negotiate to get into government. And as has been said here, zote na mimi nataka kuambia watu wa magazeti msikie hii Western yote hakuna mgawanyiko at all. Katika hiyo serikali tuko na vigogo vyetu viko humo ndani ya hiyo serikali. Mnajua tuko na mawaziri 4, tuna speaker ndani ya hiyo, tuna permanent secretaries, tuna kila mtu yuko katika ndani ya serikali, ndio. Riboti yo nĩ gũtũnongereria ihũmũka ritũ rĩa mbere tambe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ haraya. Roycom Choose Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgacĩrithia kĩmbeca nĩ makũrĩte magatuĩka sako ĩmwe ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All in ethiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku ona ũkaheo ngombo na ukaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All in Sacco nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara na uheane kĩbandĩ kana passport yaku kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 000. Together we prosper. Yagaga na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahanda mbembe citũ itikoragwo ci cia gũgetha mbembe, tũgethaga nyinyi.
Mana di tekera kuhuthika uru. ciama itiganite nimamenereria uteti wa bara na uthukagia wa indo uria wonekanite matura ngurani mbere ya ithurano nini cia Ol Kalou iria cigekika tariki 13 mweri twerekeire. Marutite ndumiriri thutha wa ngui gutumuka mwena wa Captain Ol Kalou muthenya wa ira thutha wa mathako ma muvira maria marahariririo ni uria rugamite na kiama kia UDA Samuel Mushina. Augete ngaheha iria ciraumirire muthenya wa ira ciracungirirwo ni ang'etheri yake na koria borithi matigirire ni meka uthuthuria na maikie ngono mundu wothe uranyitire itemi ngaheha-ini icio. Ithuĩ muthenya wa umuthi tugukite guku tondu wira wa investigation wambagiririo ni security agency na nikio turoigire tukwamba guka twarikia kuheo muthenya wa rucio ni tugacoka twandikire ABC marwa tukimorio nao meke uthuthuria tondu ikira turoiga rekeni tugie na siasa kuona bara ona ira muvira urathirite na thayo tigani acio mararehirwo na ngari icio ni aria marehire nacio na ithuĩ nginya ni twaheana namba cia ngari iria irahuthirirwo koguo ithuĩ tutire na undu ta nganja tingano ciegie muvira ici ni mubango wa gisiasa urabangitwo ni aria turaci mithetie ngaheha iria ciraumirire mwana wa Captain Hwae mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya na akiagikinyererie ati matigetekira gukorwo na uici wa kura Ol Kalou maraka maitu tugatwara barotini mweri 16 ukizo nugo murugamo witu takiama koguo ithuĩ ni twa distance na tugatuika na thayo ithurano gitaragirwo haria gikirio hau polling station na niguo tugeka gukora gutire kureka iwo na gutire githurano gikiyitwo ugo turahini uthe nikiyitwo na biometric ate mukaurire hakuna kura kiama ke Wilson Kigwa onao ni mathingatite muingi na ateti mathingate thayo riri kambeni cinyitite thinga andu ma respect communications iria cikiritwo ni andu aria angi okorwo ni banners kana posters ona nginya on social media etha gutiga gukorwo TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Ateteri a ihoto cia o mundu ni mahete thirikari mathaa 24 ma kurekereria mbeu njithi aria maraiga mari moko-ini ma borithi aria maigite kwaga uguo ni megutabania mirurungano kuma wa keri kiumia giukite. Igwe wa Boshi no tuhariririe riboti. Which does not respect the constitution at all. Nĩ kĩgirĩko kĩa aciari a Maximilian Kiarie na Davis Lichumba mbeũ njithi arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Chuma ako wapi? Kwa sababu vile niliona wale watu walikuwa wamepotea wakisema walienda wakapigwa wakatupwa kwa msituni huko. Kiarie anyitirwo mĩgwate nĩ ngari ĩrĩa marakũĩra yarĩ na maabitha a borithi makiuga mathiũrũrũkĩte borithi itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩndĩ matirĩ marona ciana ciao. Kulikuwa na gari ambayo haikuwa na number plate na Maxi akitembea ari na gari ikaenda mbio. Sasa gari kuenda haijulikani ilienda aje. Ateteri a ihoto cia o mundu magĩkũrũrũngana na nĩkĩagararĩtwo. I know they are changing tact from extrajudicial killings to enforced disappearances. It is one of the worst, cruelest form of human rights violation is enforced disappearance. You don't know where Gĩte ciramũkĩra wathani kuma kũrĩ atongoria erĩ matiganĩte. That the police themselves are not acting in harmony. When something is happening, orders come from another and they are disorganized. You remember when we had a procession on Nairobi National Park? We are with Langata police officers, in fact, dispersed. Ihinda-inĩ o rĩu makiuga mahete thirikari mathaa 24 kwanjĩrĩria ũmũthĩ marekererie anake aya kwaga ũguo nĩ megũcokia mĩrũrũngano barabara-inĩ. So tunaambia released immediately. Hatutaki story ingine. If we don't see them, then sisi mtatuona
24 hours, if we do not see our comrade Davis Lichuma, if we do not see Maxwell Kiarie, enough is enough. Gukire uguo ndumiriri irerekereirio nyumba-ini cia mohoro ni ruhonge rwa borithi rukiuga mundu wothe uri na riboti ya mundu urite ahure riboti ceceni-ini ya borithi iria iri hakuhi nake na Araginyo ni uratabani wa Boshi. Na tugicokereria atongoria na arĩmi macani gũtitia igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo agũri amo. 30,000. Once in a withdraw. Refa amesema Salale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall. Inakuwa goal! Bank na pesa link. Negatho kuge nobaneire na gutetia kugathikwo kwa igoti ria kifungu turuma 8 cai-ini riria riakindũrirwo tariki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2026 thutha wa watho ucio gwikirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. Igoti riri riendekithĩtio ni ruhonge rwa kuramata thũgũrĩ wa cai rwa Tea Board of Kenya riria rihangagio endia a cai wa bũrũri na mũigana wa cai wao. Atongoria rianjĩtie gũtũma agũri gũkorwo magĩteanĩria cai wa Kenya na kũhũgũkĩra cai wa Rwanda, ũndũ ũrĩa ũgũtiga cai wa Kenya na thoko ya arĩmi matarĩ na mbia. Tũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi rwa kuramata thũgũrĩ ya cai rwa TBK iria kugathĩkĩra endia a cai nja wa bũrũri. Igoti rĩa thendi 8 he mũigana wa mbeca iria magũra cai mũnanda-inĩ wa Mombatha rĩu nĩrĩo rĩtumũrĩte ngarari atongoria kuma siku wakienda kuchuna majani wangependa waangaliwe na jicho ambalo ni nzuri sana kwa sababu ya hiyo tax ya 0.8. Lakini mimi kama mbunge wenu wamesema hiyo levy hawataki. Na tuende bunge tuseme tukatae. Wote ambao wanatoka kwa majani chai wa area hii tumesikiza hawa directors na bila wanawaambia na tumesema hiyo 0.8. Mwaka ũyũ TBK yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩarĩo kĩrĩthia kũrĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa cai kĩrĩa kĩngĩ harĩ kũhanda mathogora ma cai nĩguo ona rĩrĩa magwa mbeca iria cirakinyĩra mũrĩmi citigacoke thĩ, nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩ gĩgatũmwo kũrĩ thirikari cia matũũra icigo-inĩ iria cikũraga cai nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa bara cia matũũra. Ni pesa ambayo tulisema kwa levy tutafute pesa tuwe na kikapu yetu kwa hii Tea Board ambaye CEO alikuwa anaongelea hapa siku ya leo. Tuwe na pesa, bei imeanguka chini, mkulima anaweza shikiliwa kidogo. 20% tufanyie research. Watho ũyũ ũkĩiguĩka ikĩro-inĩ ciothe ũronekana wĩ mwega, no ĩndĩ ũrĩ na mogwati marĩa mang'etheire cai wa Kenya. Mũgũri rĩu nĩ manjĩtie kwĩthema na kwanjia gũtiganĩria cai wa Kenya na gũthiĩ mabũrũri-inĩ ta ma Rwanda marĩa marũrũ ma cai. Atuwesta wale ambao wanatundulia majani chai wanaacha yetu nzuri wanaenda kuchukua ya Rwanda. Ihinda-inĩ rĩu nao arĩmi a cai kuma Matarara-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo kũmĩhotomia. Cani nĩ gũtuithio matuithagio na ũngĩtara mbia iria marĩhagwo mbeca icio nĩ ta mũrĩmi nĩ ta magayanaga na mũtui na gatagatĩ. Rĩu angĩcoka mũrĩmi atuĩke ningĩ nĩ ahutio handũ hangĩ kĩrĩa atigairio nĩ mũtui wa macani nĩ gĩathira. Rĩu kuoguo rĩ ndaigua mũtwe ũta wĩ mũthũku gĩtũmi kĩa mbere. Na riboti yo nĩ ũkorwo ũkinyĩra na njĩra ndaya wona cihanda wega thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 ĩrĩa president wa Uganda Yoweri Museveni akoretwo gĩturwa-inĩ ithie ngumo ona makĩria na hinya mũingĩ wathani-inĩ wa Uganda nĩ mũrũwe General Muhoozi ũrĩa nĩwe mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Mĩario yake akoretwo akĩerekeria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria matua make oro hamwe na mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩrutĩra mabũrũri mangĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciũria na mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ, andũ makĩenda kũmenya Muhoozi nũ. Tũrĩa Kate Muthoni aratarĩria.
Muhonzi Kainerugamba aciarirwo mwaka-inĩ wa 1974 na arĩ na mĩaka 12 nĩguo ithe Yoweri Museveni aiyũkirie wathani wa bũrũri wa Uganda, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Muhonzi arerwo na akũre ta mwana wa president agĩthoma arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 52. Ngumo ya Muhonzi yambĩrĩirie gũkũra kumana na itũro iria aiyũkirie mbirarũ-inĩ cia ũkinyanĩria, wagarari wa ihoto cia atongoria a mũng'ethanĩro, kũingĩrĩra maũndũ ma raia, o hamwe na kwenyenya ndũgũ ya Uganda na mabũrũri mangĩ ta Kenya, Sudan na Amerika. Itua rĩake rĩa ica ikuhĩ rĩa gwathana ceceni cia NTV, Spark Media na Daily Monitor ihingwo o rĩo nginyagĩrĩria aheo hinya mũingĩ ũguo nginyagia wa kũingĩrĩra maũndũ ma mũingĩ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Muhonzi ekorete akĩmũrĩkwo kumana na mĩario yake rainĩ gatagatĩ ka Kenya na Uganda, na nĩ thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akiuga Uganda nĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũhithũkĩra na kwĩgwatĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Museveni ahoe ũrekeri. Kurikuo na nĩ thutha wake kuga atĩ mbirarũ cioragĩte andũ 22 a kuma mwena wa mũng'ethanĩro, na mwĩhoko wake warĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine nĩwe ũngĩoragĩrwo arĩ mũndũ wa 23. Kiumia kĩhĩtũku oho no arekereirie ndũmĩrĩri ya kwĩya wa Uganda na hamũrithio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia ya ciĩko ciake na mĩario yake ya kwenyenya kĩa mũnene wa mbirarũ gũkĩrĩkana ithe akoretwo akĩmũharĩrĩria kũiyũkia ũtongoria ta president wa Uganda, na rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana Muhonzi nĩ arĩ na wĩigĩrĩrĩki na ũũgĩ wa kũiyũkia o hamwe na gũtereba gĩturwa gĩa bata thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate. Na tũgĩcokereria ndũgama no kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ 30,000. Once in withdraw, nilipi. Amesimamisha. Amesema kuitoa kulipa ni foul kubwa. Salah. Kipa yuko tayari. Amweka defender chini. Zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Inakuwa goal. From bank na pesa link. Gĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mogarũrũku wa thũ-inĩ na wendia wa ũramati wa mbakĩ ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩkĩambĩkwo mwaka wa 2024 na ũgendi anyitĩte mĩaya makiuga he bata makuruhanio harĩ kũbereganya mawatho marĩa mangĩkorwo makĩmanyarira rũhonge-inĩ rũrũ. Gũkũ nakuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni agĩkinyĩrĩria atĩ watho ũyũ nĩ mũkinyanĩru na nĩ gũteithia ciana kuma kũrĩ mogwati ma mbakĩ ona makeria. Nĩ anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na arĩa mararakĩtwo nĩ mendekithia mawatho mwerũ wa ũhũthĩri wa mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ o matiakuruhanĩtio harĩ ũramati wa watho ũyũ na koguo kwĩna atĩ na irabu na mĩkawa nĩ marĩrĩhaga marũa Kenya nĩ makũhatĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ magatĩte license na rĩu ĩno ĩngĩ ĩoka kũrehe license ĩngĩ igũrũ wa license iria ingĩ. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, watho tondũ ũrahutia bũrũri wothe enda gũthondeka mbakĩ kwendia kana kũiga no nginyagia kamũkagĩra marũa kuma gwĩ thirikari ya kaunti na arĩa hetũkagĩra kũrĩ CEC. Gĩbaĩni ya ciringi 100 kana kĩoho gĩtanyihĩire mĩeri 12. Tumeweka sheria na tukasema ya kwamba kama ya ukweli unataka kuleta hiyo sigara kuiuza hapa Kenya, lazima uandike maandishi hapo kwa Kiswahili na Kizungu na uweke picha hapo. Gĩcunjĩ-inĩ kĩa 20 mbunge cia kaunti no ithondeka kũrĩa thigara kana indo cia mbakĩ iria ndakitiva makiuga atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũheo kanya ga kwĩyaria mbere ya gũthingata watho ũyũ. Kũringana na watho gĩcunjĩ-inĩ gĩa 312, watho-inĩ ũyũ nĩ kũrĩkoragwo na igoti rĩa thigara iria irahũthĩra thitima. Oho watho-inĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 2 ũrĩa thigara ĩrĩkoragwo ĩrĩ ndũrũ na mbakĩ, noguo igoti rĩrĩkoragwo rĩkĩgathũkwo makĩria. Watho ũyũ ũkiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũgirĩrĩria ũhũthĩri wa thigara. Ngatho na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria
na kirabu kia Optune Boda nikio kirainukire gikombe gia cheza 30,000. Once in a withdraw, nilipi. Refa amesimamisha. Hale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Mstari. Refa amepuliza. Imepita wall, imeingia. Bank na pesa link. Ni jitagwo Abuhi na nitutuete itua ikukia handu twaketa family ihiwe Fahari Homes ni marakoreria bro Corner na no 1.2 million bay power bypass wabireria gwaka nigukorete kwina maina thitima ukisioko few minutes ubete thika gari 149,000 title deeds tayari oka wabishide shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room 0704 000 kothi ngiguteithia mieke-ini ya mawira Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health science, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism. Nyingi irendeka thoko-ini to guthie kirathi tu ende kwena trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. kirabu kia Optune Boda ni marainukire gikombe kia bitika iria irarugamirirwo ni kambuni ya kuratha maumirira ma mathako ya cheza iria koragwo rungu rwa kambuni ya Royal Media Services Limited. Jorua thutha wa kuhota Amase FC na bao 3-2 hari ngucanio ya final iria irathakirwo kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Amagura kaunti ya Busia. Ahotani hamwe na mashabiki maratugirwo na mibira ni maya marahuthikire kuhunjia thayo gatagati-ini ka ndurire itiganite mwena ucio. Ucambiri barabara-ini ni gatagati-ini ka maingi. Ribi ni irakore gicokereria na mundu gwitwo Muriuki wa Mucoki nijitagwo gwakarura wanyu tumutethire na njira ya ciko ni Liz Wangari ndugathengie mitambo. Mututagia bia na utire kindu turana nguru ciako no kuenja irai jana niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality. Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku ima mwega wa mwiri na gukwe faita mwega weta murimi na no tukwendagiria mutu extra premium Nice extra ngano na Nice extra premium Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgacĩra ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All In Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku ona ukaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All In Sacco na uheane kibande kana passport yaku kana utuhurire thimu umuthi kuri 0748 031 001.
Together we prosper. Star 812 star 789 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Na nĩguo tukana kiume na ngumo ya kweana ngatu rĩu twĩna buroti matu kamuru Kantafu Komahil Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene toigire ni gukurutwo kombori-ini twina broti cia kuma 300 ni free transport. Broti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jekari Taito broti na Taito we ndukiogore tuhurire thimu 0798 555 444. Tariki ni 28 muthenya wa kiumia kuri maugaga ni kiambiriria gia kiumia kuri maugaga ni muthia wa kiumia no ukirongoreria miena eri urungaga ciegie uteti niki ni gukorwo uteti uhutiti maundu maria mothe tukoragwo tugithie na mbere namo oro muthenya kuma githomo urimi uthii wa na mbere githomo ugima wa mwiri na nikio muthenya wa mothe tukorwo tukinyitania na atongoria anyiti itemi na andu matiganite ari mahutaniti na uteti nigetha tugerie gwetha kihonia iguru ria morito na mauru maria tukorwo tukihitukira turi ta bururi wa Kenya no ageni aria twi nao muthenya wa umothe thiini wa Kiririmbi ni abunge umwari kuria bunge-ini ya kibururi no cionge bunge-ini ya Senate uria turaini nake haha ni mubunge wa Nyeri Town ni mheshimiwa Duncan Mathenge. Karibu sana thiini wa Kiririmbi. Thank you muno Muriuki. Asante ni kunyita ugeni Kiririmbi giaku kia mbere nikio kia mbere riu wimenyerere ndukahie riko muno wahota kuhia bara ndigwitikira ngitikira ngeithie andu aikaria kuria Nyeri yambiriirie na gikundi kia matereba gitagwo Brights twitaga haria ha Bishop Macharia joke heanira birambi ciakwa kuri family ya haria marua egwitwo ya wacoro wa Githui aria marakorire murwa nyina orageirwo nyumba kundu arandikitwo wira andu acio angiri ni gikundi ngoragwo na United Families gikundi kiu ri ni uthio wa gema tondu kiri andu a Nyeri andu a Murang'a andu a Kiambu andu a Kirinyaga andu a Meru andu a Embu na asante ucio nginake ni senator wa county ya Murang'a mheshimiwa Joe Nyuto. Karibu sana mheshimiwa. Asante bwana Mushoki na gikwire karibu. Thank you. Ukukiririmbi tondu nikio giaku kia mbere ujitikirie ngeithie radio kiria na ngeithi cia mwanya muno aikari othe a Murang'a na ni nyendete kumagiria ni undu wa kuna giti kiu gia senator Dematugata senator wao na ngijitikiria Mushoki o tukiambiriria tutanaingira ndereti-ini ni wega mundu akaragia tu maundu twa kuria agithuritwo kamwe kana twiri utoguo waigua my friend DMM agikitwo marabirabi na maundu ma muthemba ucio na senator maira make ni matatu ni more representation oversight na kindu gigwitwo legislation ndikiuge ni tuonete mwena uria DMM akoretwo mwena wa thirikari ari tondu andu aria masapotaga William Ruto ni mamenyire andu ni mamoi wega na makamenya me mwena uria ungi andu me mwena uyu riu na tondu matihotaga guthie ndiwe DMM no aingi ao matihotaga guthie bangite micemanio ya hinahi matihotaga guthie nituge kuri andu magi mirurungano ya andu matabangite mucemanio matabangite riu ni makionete kaundu kangi mambiriirie na magagitumwo ni William Ruto uria matumagwo magetha andu maretwa thathauri oteti
andu maroka makauga anga matongoragia ikundi irä kå ikundi itoĩkaine na wĩra ũrĩa manetwo nĩ wa gũgũrũ nĩgetha kuonania atĩ ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo mwena wa gũtetera ihoto cia andũ na mũno waganu wa President Ruto tuoneke uti wĩra twikaga. Haya, tukinya hau mheshimiwa ndia twanjiririe mũthenya wa mbunge na koguo tondu kwari na gĩikaro kĩa mbunge rĩ na andũ a Nyeri nĩ moĩ mũtugo wakwa kuma rĩrĩa mathurire mũthenya wa waĩrĩ wetatũ na wena rĩ ngoragwo mbunge ngĩruta wĩra ũrĩa manyandĩkĩire wa gũthiĩ gũtwara mateti mao thĩinĩ wa mbunge guthondeka na gucenjia mawatho na kurugamirira urori wa wira uria urarutwo ni thirikari uri mwena wa ruhonge twitaga executive ona ruhonge twitaga rwa judiciary rogoire na ithano ri juma iyo yari mbere ya wena ri yari mweri 20 ndari kuria Nyeri cemani ino nyuto aroiga tutathiaga ni tugukinya hau ni egutwira mheshimiwa we wa mirurungano ya gukora ireko muno cia Ramithi thegi mucoki na ni ngwenda muno ona tukiaria une kahinda to ni ngwenda umuthi ndigendera andu a Murang'a wira uria ndutite twarikia kwaria maya to ni important tukiaria mabũrũri tukaragia maitura riria rigutumite guku na ni tugucoka hau na wike utigire ni watu na kahia kanya kohoro ucio ni mirũthikiriirie mutongoria wakwa Rigathi wa Gachagua uria atarire andu akiuga ari na kindu tutaga intelligence kana amenyete ni kwabangitwo to no gwikotwo gwikwo na muno gitaru giki gitu kureho andu mabunje nduka cia andu to ne gukoretwo gwithio uguo tondu ne nguririkana ati ne abunjirwo ni andu na nakere mabunjire nduka yo aria na andu akabati ni andu matoikaine ni kureho marehetwo na kesio na thigari mwene supermarket yo etagwo Annabel Njambi na ni mutumia mwega muno nyitanagira na andu itura to biashara arutaga nyitanagira na andu amatu gutire muthigari wokire kurangira nduka yake yabunjirwo ikiruto indo na police Kabati police station mita taigana rimwe kuma hau county supermarket ya Kabati yabunjwe ikiruto indo ciothe ikifuto kari muthigari uri uroka wori andu ni kiuria kutia cokia andu akabati na kiacio mabunjire matiuikai maria koguo Rigathi wa Gachagua to ni amenyire tondu kurendaga kuonekane ithuĩ aria tureganaga na thirikari ni ithuĩ tubangaga andu kana maundu mamoke cibunjwo getha andu matumene maundu maria turaru kwabangitwo gwekwo guo thigari icio icoke ciuke wira ucio mwaganu warutwo thigari ciuke cianjie riu kuraga na keitu aria megukorwo meku ari hindi yo ni mathie akiuga matigathi kundu ndacokia kiuria gya mwira rugano ya ngorire ko tuikare mucie ndaikarire mucie okete guko Citizen TV ndira mutongoria kana turacokeria andu aitu ngatho ni guthikiria mutongoria wao makaya kumira anakana itu tumatiimirire andu makiiga ngari ciao mucie o micio tonda tweritwo koguo ndatigire mucie hau uga ha mutongoria wa kiama kia DCP mheshimiwa Rigathi Gachagua gukorwo akiuga na magihanikire ica ikuhe ni akoretwo akihera honge-ini itiganite na kore andu makoretwo makiuria atiriri riria na riboti ta icio ri agagukinyukia hi makinya ma kiwatho niki iri ta njira ya kurigiriria maundu macio gũkorwo makihanika kana mangihanika ri magoti wa maundu maria mothe marahanika thiini wa bururi wa Kenya kiama kiu kana agagukinyukia kinya riu niki atiriri mucoki kiruito system auge athi borithi auge thirikari ni irabatara ni irabanga gwikona acio arera thigari icio ri nicio inetwo watho ikarugamirira mikora igika maundu mau ucoke othio mere mego matingikigwa. Number 2 maita maingi no gwetereirwo mundu ucio areka one ni ekite no kiuria kinene ni atiriri agithi ku report kuri borithi icio irabangitwo nio magoka gwika kurugamirira mikora yo acio metagwo goons